Andũ arĩa marĩ na mawathe guothe bũrũri-inĩ marĩ na gĩtũmi gĩa kũhũmũka thutha wa thirikari kwĩranĩra kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa maamũkagĩra o mweri hatarĩ gũcererwo. Akĩaria igongona-inĩ rĩa ũheani wa wheelchairs 300 taũni-inĩ ya Thika, mũbango-inĩ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Hope Mobility Kenya na wabici ya mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, MOTARI augĩte kĩgĩna kĩa andũ arĩa marĩ mawathe kĩrĩrekagĩrĩrio tarĩki 15 mweri kũringana na watho ũrĩa ũrĩkĩtie kũheanwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Because as the presidential directive is that I pay this money before I pay the salaries. You are there and you must have, he is on record saying this, that these only persons, the orphans and the severe disabled will be paid this money before we pay the salaries to the civil servants. Oho nĩanĩrĩire atĩ thirikari nĩyambĩtie kwandĩka andũ arĩa marĩ na mawathe arĩa matagunĩkaga na kĩgĩna kuma gwĩ thirikari mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ watigwo na thutha. You have seen we have what we call severe disabled, and as you know, disability is within my State Department of Social Protection, and these are some of the people that we also pay the government stipend of 2,000 monthly, and we are going to do this with them for the entire republic. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a niwe mũikarĩri wa andũ arĩa marĩ mawathe mbunge-inĩ ya gĩbũrũri augĩte ũheani wa wheelchairs nĩ ũgũtwarithio na mbere icigo-inĩ ingĩ cia ũmbunge nĩguo kũhe ciana iria irĩ na mawathe mweke wa kũingĩrana na mũingĩ na kwĩgwatĩra mathomo. Wale watu wote ambao watakuwa wanaleta vifaa ambao zinasaidia watu wetu hapa nchini, zikifika Port of Mombasa ni mara kwa moja inafunguliwa, inakuja, wasiwe wanasumbuliwa kule na watu wa KRA. Oho nĩahoete Kenya kwa gũthutũkanagia andũ arĩa marĩ na mawathe akiuga nĩ andũ a mwanya makĩria harĩ gũtherema na gũkũra gwa bũrũri. The same way we have registered people, the elderly, Inua Jamii program, tuwaweke ndio hao pia wakifikiwa na ile 2K watakuwa wanashukuru. Jack Muthui ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa Hope Mobility akĩhoya thirikari gũthengia magoti marĩa magathĩkagĩrwo arĩa mararehe wheelchairs bũrũri-inĩ kuona namba ya arĩa marabatara wheelchairs nĩ nene makĩria na mũbango wao wa kũrehe wheelchairs ũkoretwo ũkĩhotomio nĩ mbeca iria makoragwo makĩrĩha ta igoti kũrĩ thirikari. Although the wheelchairs are exempt from VAT, but there are still other duties that we pay, and sometimes this can be very exorbitant. For example, one container that came in sometime in March stayed in the port for about 1 month, and we had to pay more than 2 million shillings to get it out, and that's money that could have gone to buy many other wheelchairs. Hii ni mwaka yetu, watu ambao wanaishi na ulemavu tumekumbukwa na tumefurahia sana. Nashukuru kwa vile sababu nao mtoto atakuwa tunatembea na yeye na ile wheelchair na pengine anatoka ija na utajua. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.